Gatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu na nitwakinya kahinda karia ngukwirija tugukorwo twina mugeni na ni shabiki witu wa muthenya wa mothe Pastor Edith Gakera nioka nigetha akirugamirire aria angi thiini wa Tabua Shabiki Monday na ni njui ni ukumwetereire muno na tondu haha baba kumunyita ugeni njoke ndi muhe kanya ga gukugeithia mukimenyane nake na thutha ucio ri tukimuria ciuria igiri ithatu na agicoke agitutamburire mashabiki aria angi goko gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu thiini wa tabarira ya gukenga nie ndiracenjia rita ngitwo Makumbe Pilot nake mutukathiri tondu haha ri yake atugeithie mutukathiri na geithika muno Makumbe muno ni wabere gatika muno ni gukorwo wi mutukathiri no gakorwo wi shabiki wakwa. Thank you. So karibu sana. Asante. Na Ngai agikurathime. Amen. Na gikwire hamwe na mashabiki aria angi ni murutaga wira mwega. Amen. So iwe karibu sana kwa Gikuyu TV. Thank you. Na iwe haria hagirire. Asante. Na to ngikuhe kanya gaka wambe ukigeithanie ugeithie mwiroreri. Asante. Makumbe wa mbere ndanyiha muno ni gukorwo ndi guku. Thank you. Ndiego ndogo thero wo no huthu. Ni njui ni kuhuthikaga guoko kwa Ngai nigetha maundu mekike thiini wa muturire wa mundu. Koguo mwiroreri wa Gikuyu TV ni ndakugeithia miaraho ino ya umuthi na ndi mukenu ni gukorwo ndi guku maritwa makwa tongo wa igojitagwo Pastor Edith Gakera kuma mwena wa Kitengela Kajiado County. Ni ndakunyita ugeni wirorere twina Makumbe umenye Pastor Edith Gakera ri kadona gukorwo shabiki na mutungatiri no Pastor Edith no itanira na itwe na Ngai akurathime. Thank you muno. Tukwambiriria o hau waiga tondu tukumenye hihi umite kukana hihi Kitengela no gwa waciarirwo. Asha Kitengela tikuo ndaciarirwo. Ni njiarirwo Naivasha Nakuru County ku nikuo ndaciarirwo na ngirererwo. Baba itu ari muthigari na ni erega kuhuruka mwaka uyu January na ari muthigari koguo twaciarirwo na tukirererwo GK prison Naivasha maximum prison tugikorera kuo tugithomera primary kuo githomera actually nursery na primary ndathomere GK prison nursery GK prison primary no haikina handu ngiigua tu ndirenda gucenjerio muturire ni ndi mundu mwenyendete ku make difference kurehe utofauti thiini wa handu ndathie thiini wa muturire wa mundu koguo nderire Ngai ndiraigua no nyende gucenjia environment ya Naivasha koguo Ngai akindeithia ngihituka kigeranio ngithie Naikuru Lanet shukuru yetagwo Mukuru Girls High School aria mamioi ma erio hau Lanet hakuina kwa barracks ndakiuma hau ni ndagicokire Naivasha na ngika some courses colleges oko within Naivasha na ndirio college ni uguo ngirekereria ni njigite tu course tuigana no ni ndire mundu wa mwena umwe ngika tu course tuigana na oko tukionanira na mwendwa wakwa na tukihikania actually Saturday ya wiki no mweri 27th March I will be 11 years old in marriage. Miaka 11 no ni utugi wa Ngai koguo ni ndagithamire kuma Naivasha na tondu mwana kiari karagitengera ni kwari na wirari so geshift kuma Naivasha kinya Gitengera koguo ngoretwo Gitengera miaka iyo. Yes great riu miaka 11 riu ngoretwo Gitengera riu tareke tuthie hari ndu uria andu metereire kuigua muno tukimenye Pastor Edith Gakera wathire atia ugituika shabiki kana ni undu uriku cio wakuguciririe ugikora we shabiki. Thank you muno Makumbe. Kiugo kia Ngai kiugaga ati thiini wa wingi wa ngoro ya mundu maundu macio nimo maumaga kuhitukira ciugo cia kanwa koguo ni undu wa mbere ni ndakirire handu deka different courses in colleges na university actually to ngikite ona leadership course in theology Pan African Christian University koguo ndi mathomo-ini uguo otorio ta mwana urio ngiakinyagirira handu gakorwo urauga ni wenda gutuika ndagitari ugathie gupassiu cukuru-ini urenda gutuika kina mumemerekia ugathie gupassiu ni hakinyire handu ta miaka 5 mithiru guku ngianjia kuigua ni ndira develop passion ya media muno riu ndarigagwo andu tari umuonaga Makumbire ari angi akahurai Moses Kanyirari mundu ungi how can you get in touch with them ungihota kumakinyira atia uguo ngimenya gacira no ndwikire shabiki tondu ono ko tutire twacemanie imwe kwa imwe kuhitukira ushabiki ni tu interact tukahota kumenyana ukamenya ndi mutungatiri ngamenya we mumemereke tukamenyana no na riria twina maundu maitu ri tari ta ihinda riu ndirari na kihani undu wa baba witu na njitikiri joe kanyagaka mashabiki wenzangu a Gikuyu TV kuhitukira
patrol kuhitukira Makombe Pilot ngai aro murathima ni gutunyitirira koguo tugakorwo ni turanyitanira koguo ni ndahariga kuingihota atia go access andu aria tuonaga kuria TV ni aria tuiguaga radio ni mundu ukihota atia kumanyita na ni ndirikanaga ni kaige igwa ni ndenda mundu riu tawe ngamenya tina namba yaku ya thimu uthio Facebook gathie na tondu ndunjui ndungihota kuhe namba ya thimu mundu tamuwi koguo gathie inbox gakwira njitagwo ng'ania na ng'ania ngeyerethera na ni ndathimagwo muno ni Gikuyu TV ni ndathimagwo ni show yaku ya gukenga no nyende gukorwo ngigu support ngiaragia muno na no nyende tunyitanire koguo riu riria gukwaririo gwe ngake wona ndina interest you join me with the others riu gakorwo kumbe to ni ndari shabiki tondu makiria ingi no tuthiaga tukionanagia gacira tini wa mbere koguo thomete kuri aria makoretwo mari mbere yakwa na nie tini wa mwisho thutha wakwa ni njui kuri aria mara aspire gutuika shabiki koguo gacira ni kau na ngikora tunyitanire nawe uturathimaga muno no gwire from the side of Kitengela na ndiretikia bururi uyu na nja wa bururi ni turathimikaga muno ni show cia guku Gikuyu TV na makiria muno gukenga thank you muno na ndakena muno na tutariria wega ndero kunyitio geni muno na waigue we karibu muno ni team Makombe Pilot. I love them. Meme tapo-ine muno. I love them. Na ni marakena muno o ndirona uria marakena reguli ni kwenda tukwira ko ngemiciumaga na mucii niguo na ega na mucii ni onyende twape ihinda riri twambe tutambure andu aku hakuhi muno andu tugiga a family na arata hakuhi muno twamba matambura ri umetirie rwimbo thutha ucio ri igwicoka tugitambure nao macabiki hau niguo asante sana Makombe wa mbere ngomba gucokeria ngai uri uturaga muoyo tondu mahinda-ine ta maya mundu gukorwo ukirite no kaigwa wina mihumo ya muoyo you are healthy actually ati no nyumagare kuma kuria nyumagarie na ndakinya guku ri ngai wakwa ni ndamutia muno na ndamucokeria ngatho mundu wa keri ni mundu uria ngai ahuthirire kundehe thino na ni mami mojiari etagwo Mary Wambui Ngotho aikaraga haria Naivasha Kabati mami ni ngwendete muno ngai akurathime ni tondu ni waturerire ona turi aingi o uria turi aingi na makiria muno ugituonia njira cia ngai ucio niwe nduraga hunjagia nginya umuthi uyu ni tondu ni watunirie njira ciake njoke ngeithie my sisters Shiro Mercy Rose Joyce ya bururi wa Naja, my brother Willie and my brother Manase and my nephews na my niece Mary and your family ndimwendete muno ngai wa muyo aromurathima riu itanarekereria ha family ri ti wega mukinjitaga pastor Edith gakera ti baba etagwo Ngotho koguo gakera ni ndakugeithia wikure mwena wa Kitengela wamukire ngatho ciakwa cia mwanya muno tuikarite miaka 10 kihiko-ini ni tukoretwo tuonete ngai biu tuteithĩtie ndina twana tuna twana tuna ndina kairetu Favor ndina kairetu Princess na ndina tumahatha boys Shalom and Brilliant hi to you Favor and Princess and say hi kuri Shalom na Brilliant na ngai amurathime good na ndina sisters in laws brothers in law ndamugeithia inyuothe muigwe ni ndamugweta inyuothe mundu thank you muno ndi cio ri kwenda tuciumagarie na rwimbo gwenda mahuriro rwimbo rwa Sarah Kimunyi rwetagwo ti hitho iria ngai eka maundu matikoragwo ringi mari hitho koguo mamukire rwimbo ru kuma kuri ni ruo ndamahoera good thank you muno mundu gitu totomwe no ri ungi ni wega twethere rwimbo rwa Sarah Kimunyi ti hitho nigetha twikirie na ruo getwo Makombe Pilot nitugucokereria mwiroreri ni twacokereria ruru-ini tu ni Sarah Kimunyi ti hitho na ni rwimbo rwega muno na mugeni witu wa muthenya wa umuthi aiga arwendete muno ni rumuhunjagiria na rukamuthamakira wega muno Pastor Edith ni ragithie ni mwiritu ihaore to Joy B salimia mugeni ni smart hi Joy B na umwire atige necklace iyo ngoka kuoya kuwa TV ni rotugi usiole agetiati kamugande ni ndo rotugi emeje muno ni iye kamwe sawa na okay nigukwirite horo wa andu metagwo team Makombe Pilot mundu gwitwa Agnes Ihiga akajira kugeithia hi na ese wa Ndimo akajira kugeithia kirio bururi ule wa Bahrain hi esi
na nä amaka må no hau ha mä aka 11 no tå kå mä rona ke ndakamake onake Ngai rä arä gå teithia ariuga mä aka onake kå rä hä ndä ariuga mä aka 11 nä aikarä te kä so na kaigua akä maka twakigeithie må no nä Marian Mahua. Marian, how are you? Ndratanya gå kuona Sunday muno thank you muno na andå angä aingä må no maratwarä ria thuthu wa cera nä akå geithia na må ndå wetwo Sue Regan na må ndå wetwo Annie Joyce angä aingä må no ndaciamå kä ra rä u rä nä tå kwenda kå menya atä rä rä kuma watu itua rĩa kwenda gũtuĩka shabiki rĩ nĩgetha hihi ũgakorwo nĩ ũraingĩrana na tangathi mũramenyana na mashabiki marĩa mangĩ hihi nĩ harĩ na ũritũ gũkinyanĩria ũndũ ũcio thengi mũno Makũmbĩ kuga gũtirĩ kĩndũ kĩega kiumaga hega ũngĩkenda ũkinye handũ heho no mũhaka wenje na wenje mũthingi mũriku mũno koguo hatingĩaga challenges kana tũmoritũ no rĩu ũngĩringithania moritũ na mawega rĩ no wone mawega nĩmo maingĩ koguo hatingĩaga moritũ tondũ ta rĩngĩ mũndũ wĩ wĩra-inĩ ta rĩu nĩ ngoretwo mũciĩ ngĩrera twana tũu twakwa tũmahatha rĩu rĩmwe ĩbindaga njĩkĩre aramu thaa ithatũ yarĩra ngamenya mathaa nĩ makinya tondũ ingĩaga gwĩka ũguo gũthiĩ riko nyanjie kũruga hang'e ũgakora tũmathaa nĩ twĩkire atĩa koguo ndũkĩagaga no ũndũ ũrĩa mwega nĩ gwĩbanga ũkahakikisha mathaa macio ihinda rĩu rĩakinya ũkahota gũkenga rĩ nĩ ũcetire aramu show ĩyo ĩngĩ nĩ ũcetire aramu nĩgetha hagĩkinya okorwo nĩ gũkenga nĩ already we alerted atĩ show nĩyo ĩyo na nĩ kwambĩrĩria ĩrambĩrĩria and of course koguo nĩ ũrabatara more of your time nĩ ũrabatara kwĩheana no mũhaka wĩheane. Okay, hena andũ angĩ ingĩenda tũteithie haha andũ acio rĩ nĩ mendaga gũtuĩka shabiki no makinyaga handũ makaiga atĩrĩrĩ andũ acio no nginya mangĩkorwo acio magwetagwo rĩ no nginya mangĩkorwo nĩ moyaine tondũ ndĩkũgeria na ndiraigua ngĩtambũrwo ũcio nĩkĩ akoragwo agĩte nĩgetha atuĩke wa gũtambũrwo ta arĩa angĩ. Nguga tu hatarĩ ciugo nyingĩ nĩ kwaga kũgiginyana agiginya nĩ megwatagĩra kĩa hinya wandĩka message ũmũthĩ ũkore ndĩnathomwo rĩ rũciũ andĩka igĩrĩ waigua citinathomo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ andĩka ithatũ waigua citinathomo andĩka 10 mũthenya waku no ũgoka na nĩ ũgatambũrwo koguo ndũgakue ngoro giginyana piũ nĩ ũkwĩgwatĩra kĩu wendaga. Good atĩ hai Makũmbĩ geithĩria Pastor Edith nĩ ndakenire nĩ kũmũmenya kahe handũ mwacemanĩrie no ũcio Njũgũ na Karau Njũgũ na Karau hai nĩ ndageithĩka mũno thank you mũno Ngai akũrathime. Good Agiciko nake aranjĩra ngũgeithia mũno na mũndũ ũngĩ gwĩtwo Cikũ Kanjeri nake akanjĩra ngũgeithie mĩtambo-inĩ na show nĩ njega biũ ndageithĩka. Hena mũndũ ũngĩ haha wetwo Julie Sang nake akanjĩra ngũgeithie na kũrĩ andũ angĩ nao ambagĩrĩria na agathiĩ ũguo athiĩte we shabiki no akinya handũ heho rĩ hihi guokagĩa na mũthenya ũmwe aigua atĩ nĩ akwĩrutanĩirie mũno kwandĩka no rĩtwa rĩake hihi rĩ rĩtinagwetwo nĩ rĩrũgirwo kana rĩariganĩra mũndũ ũcio akarakara na akaigua na ndeherera ũcambiki ũcio mũndũ ũcio tamwarĩrie mũndũ ũcio kwenda kũmwĩra atĩrĩ kwenda kwĩra mũndũ ũcio atĩrĩrĩ kawĩra kau gatikoragwo kahũthũ in fact ona Agnes Higa na SJ Mũnari angĩ manatwandĩkĩra register ti kawĩra kahũthũ na tondũ mũndũ wathe arĩ ona kawathe tarĩngĩ gakũriganĩrwo kanini tuĩ ndũngĩkorwo atĩ nĩ ũkinyanĩire igana kwa igana ndũngĩkorwo nĩ ũkinyanĩire koguo rĩrĩa rĩtwa rĩaku rĩariganĩra mũthenya ũmwe kana erĩ rĩ ũndũ ũcio ndũkangirĩrĩrie rũciũ wende kũnyitanĩra na andũ arĩa angĩ tondũ kũnyitanĩra nĩ gwa bata mũno. Good. Rĩu ndĩrenda gũkorwo ũgĩthoma register na ũtanamĩthoma rĩ mũirĩtu gwĩtwo Monica Kahagi rĩ na mũini ũgwĩtwo Magishi me hamwe nĩ makũgeithia makiuga tũcemanie Sunday God willing nĩ tũgacemania. Good. Rĩu ngwenda ũteng'ere ũrore register hau gwĩcia nĩ ũikĩirio nginyire guote nĩ mũno rĩu tũtambũrĩre macambiki acio. Thank you mũno Makũmbĩ. Agnes Higa ndagũcokeria ngatho nĩ gũtwandĩkĩra register ũmũthĩ tambua Shabik Monday edition register mũndũ wa mbere kwanza akamba akauga atĩrĩrĩ tũtikariganĩrwo Otugi Lounge mweri 28 28 na nĩ kiumia gĩkĩ we mwĩroreri nĩ ndakũria ũtigĩrĩre nĩ ũgoka koguo register itũ mũndũ wa mbere Sami Njamba ya Wĩra Emmy John Esi Wajemu Cikũ Kamenja Monica Wakayole Lydia Munio Eunice G Salonist tũthiĩ Jeff Melodies
Ruth Mwangi wa Igekiro, Kagenyi Malimali, Msoka Mam, John G wa Bagaria, Esther Karaja wa Kairo, Shiro, Esther Gakuru, Kagocho Queen, Alice wa Nyakahura, Steve wa Molo, Samido DJ Serious, Mary Mtalii, Wajiru wa Shege, MC Zani Matata, wa Moidori, wa Muranga, Shix Justin, Titus Kiairie wa Autogad, Grace Shuru, Esther Degwa, Dan Lastborn, MD Brownie, Joy Princess, Grace Junge, Susan Java, Kanyare Mobi, Ken Adi, Shegewa Dubi, Keno, Jonte Suzi, Nyawe Kagasha, Daniel Jamburi, Mogewa Olkarao, Esther Dadi, Rastagal, Kamjoro, Kagenyi Malimali, Munenemo Rasta, Titus Irogo, Hiram Kanabode, Ben Rotich Miato, Ruth Washera, Shikonice, Jeff Muna Promise, Helen Nyakiada, Karo Wageshi, Susan Favor, Jane Wagedurai, Maina Wanyeni, Liz Kamam, Brenda Jeroge, Mare, Iriaine, Kaga, Lari, Erija Kevani, Cecil Wageshi, Kagodoa Hadege, MCGK Kiabudi, Yule Pole wa Igekiro, na kweli usiakora kwa pole fiyo, Rafael wa Mwere, Aizongesh, Gladys Sam, Dominic Nganga wa Igekiro, Nancy Joroge, Karo Wageshi, Jane Joroge, Eliza Queen, Jorgona Karau Oregi, Waboi Davis, Jerry Wanyamiti, Mwaura wa Baire, Thuita wa Wagoi, Joan Shikigwa, Momtaraji, and Agnes Ihiga. Wow, thank you, Mono. Thank you. Na no amedo mawega bona register. Na no amedo mawega. Ndio tukimitindika na rwebo. Aha, rĩu rĩ kimitindika kana rwĩmbo kũrĩa ageni mandumire ngeithi na ihenya tu Jerry Kefas, Gitonga Sara, acio nĩ arata kwa Facebook. Ann Rureja, Joyce Ngoge, my cousin, Juguna Karaworege, Ruth Wajiko, Jimwash Agencies, Ruth Getau, Terry Wambo, Suzy Joroge, Nagege, acio mamurugamirire na mwamukire ngatho muno. Wajitikiria makumbi ni kwenda kuheana pole ciakwa kuri family ya Bishop Masi wa Ciama. Arari murata wako personal friend, ni tuwaine nake na tuona ntwirigaine nake kahinda gatari karaihu muno. Koguo heane pole ciakwa kuri family yake na arata ithuothe twiyumiririe na makiria muno tucũthĩrĩrie Ngai. Koguo ni undu wa pole yo kwenda kuheana request rwimbo Shimei wa Bishop Masi wa Ciama. Mundu wetoto mundu twikira rwimbo rwitwo Shimei rwa Masi wa Ciama na tukiuge arohuruka uhoro na oho tugikagirwo rwimbo turirikane ni Blue Springs Hotel umuthi binasara mucemani wa mwisho. Irwa Bishop Masi wa Ciama arohuruka uhoro o ringi nguririkania ati umuthi hwaini chairman Ben Githai aradirikanie andu eroreri agukengekega ati turacemania kuria Blue Springs Hotel nigetha tukorwo twina mucemanio wa mwisho na ndirenda confirmirwo kana kindu gigwitwo memorial ni ya thaa cigana tondu irio kuria Blue Springs Hotel tafadhali mundu mitambo-ini ni aramenya ni ya thaa cigana a confirmire o riu nigetha tukigwete na riu ri tugerekerekaini ria mwisho ni kuigua guikaranga nawe guku tondu wa kirathimo muno no riu ri riwa rititagirira muthamaki na tondu wina ngufia igiri ri tondu wina ya ushabiki na wina ya mutungatiri ri no wega kuhe kanya kau nitu hekigo ungira andu aya kienda ikemwe tu magie na kirigiriro na magie na mwihoko ngeke gwitikiria gekuhe muno tu na njira nguhe ona ndigutaura tondu ni kiugo gitaurite kio kiene thaburi imwe kuma kamuhari kemwe nginyaga ithatu kurathimwo ri ni mundu uria utatwaranaga na utaro wa andu aria aganu kana akarogama njira-ini ya andu aria mehagia ona kana agaikara giti-ini kia aria manyururanagia no riri ni watho wa Jehova akenagira na agecuranagia uhoro wa watho wake kuri muthenya na utuku mundu ucio ri ahana ta muti muhande tumitaro-ini twa mai naguo uciaraga maciaro maguo hindi ya mo ya kinya namo mathangu maguo matihohaga na riri undu wothe ekaga ni ugacagira
ingikiuga atia kiugo kiu githe gitierereire wega biu o mundu atigirire ni athoma Biblia yake thaburi imwe kuma kamuhari imwe nginya gagatatu ehe na riu ngirekereria makumbi ndani ari ni kuga kwa heri na thana iga kwa heri ni njokerie mashabiki ngatho ndaikirie ndumiriri nyingi no guthoma iria yuma ya mbere ni ya mwini wetagwo Annie Joyce. Annie Joyce niwe uma wa mbere kunjira atiriri ni kuria ni thaa mugwanja Bruce Springs Hotel Arena Hall kwambiria thaa mugwanja niguo turathie memorial ya Bishop Mercy wa Ciama gucemania Bruce Springs Hotel Arena Hall thaa mugwanja. Asante sana Annie Joyce na aria angi othe mwanjikiria ndumiriri ngai amurathime amen. Riu kwenda kugatiriri mashabiki a Gikuyu TV na makiria muno gukenga ni muraririkana gaka gaitu gagwiciarira Makumbi Pilot mena Miriam Mahwa mena igogona Sunday no mweri 28 ndakwihoya tuna gitio kuhitukira authority yo ngai ahete ni ndakwihoya ukai tukenerere muthenya uyu wa gucokeria ngai ngatho makiruguria rwimbo rwao ruretwo ni utugi na ungicurania rwimbo ru kweri ni ukuona tiga ni utugi ndungire muoyo tiga ni utugi ndungiraria tiga ni utugi ndungiri uguo tari koguo ndakunyita ugeni ta ndungata ya ngai kwihoe muno hamwe na mashabiki a team Makumbi Pilot na aria giothe mutwiragira aria mwiragira Gikuyu TV ona aria materoragira ni metwo aria mekuraihu ni metwo othe andu a Facebook YouTube live to ni join muratwirorera ni twamunyita ugeni piu mukerorera na mundu ukihota guka aria me bururi-ini uyu umagara uke tushereke igogona riri na rigakorwo haria Githurai 45 police station grounds haria hetagwo social hall kuma thaa mugwanja kiumia na tamenya ke irio gutire kuriha ndikure na ni kwa wingi muno koguo ngai akurathime ni ndiregirigirira gugakuona na tuonana nitukera mwathani ni wega. Thank you. Ndakena muno na riu ri no urugo gukurekereria utatwirite atiriri hihi kiugo uheanaga ku thank you Makumbi otogo waigwa Pastor Edith Gakera tuthomaga kanitha kuria Kitengela KCB Bank how thutha he kanitha witagwo Kenya Redeemed Church na ndirugurwo my senior pastor Stephen Wanyoko ndakugeithia na Bishop Cyrus Jogo ndamugeithia muno tungataga de pastor ruguru wao ku kanitha-ini yes thank you muno ngai akurathime warugamira mashabiki wega muno na ni makena muno na hindi ria kanya karioneka ri gaguka kuheana kiugo ri no uriuka nikwendaga uturikiririe na rwimbo ria tugukihingana ruo rwimbo na tirungi ni ruru ndiramunyita na ruo geni utugi kiumia giki muke twire ngai ni utugi koguo rwimbo rwa team Makumbi Pilot tukirikiriria tafarira tuheo tuge ni utugi wa ngai. God bless you. Thank you muno mwiroreri ni twakurathima na twagutigana kirathimo kia ngai na wiganu ni utugi tondu rwimbo tukuhingana naruo ni undu waku we wiganu ni utugi oko kwe maundu marakugia iganu ni utugi ni kumira nginya tonane muthenya wa rucio njokie ngatho kuri mashabiki na njokie ngatho ni tondu wa gutucagurira Pastor Edith Gakera amarugamirire ngai wa moyo ro marathima hadi-ini hakwa na mundu ugwitwo DJ Leons na hadi-ini ha Ruth Wanjiko na mundu ugwitwo Toto. Bye ni njitagwo Makumbi Pilot tuonane muthenya wa rucio thaa 3 nginyagia thaa 6. Bye.